Urimi wa mahua bũrũri-inĩ wa Kenya ti ũndũ wa mbĩrĩria ũmũthĩ. Ĩndĩ nĩ ũrĩmi ũkoretwo ũkĩhĩmbĩrio nĩ Akenya kwa mĩaka mĩingĩ. Hau kabere ya Kenya makĩhĩmbĩria ũrĩmi wa mahua mũthemba wa Benico, kũrĩa mahũthĩkaga gũthondeka ndawa itiganĩte. Ĩndĩ mahua ma ũthaka makĩambĩrĩria kũingĩra Kenya mĩaka-inĩ ya 1980, ũndũ ũgĩtigĩrĩra atĩ Akenya nĩ mateithĩka na umithio wa mahua makĩria mĩgũnda-inĩ mĩnene. Kiumia gĩkĩ tabarĩra-inĩ ya Kayo ka Mũrĩmi tũrarongoreria mahua mũthemba wa chrysanthemums, aingĩ makĩritũhĩrwo nĩ rĩtwa rĩrĩ na ũguo magĩkũrĩkana o ta mahua mũthemba wa mums. Na gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Murang'a. Mũrori wa Kameme TV nĩ tuoka o rĩngĩ tabarĩra-inĩ ya Kayo ka Mũrĩmi, na ũmũthĩ tuoka kaunti-inĩ namba 21 nĩ kaunti ya Murang'a. Na Kayo ka Mũrĩmi ũmũthĩ turarora mahua mũthemba wa chrysanthemum, na mahua maya nĩ njũĩ rĩtwa rĩrĩ no rĩritũhĩra andũ akĩrĩma, no tũrĩte mums kana ũkiuge no mahua. Na nĩ ũrĩmi wambĩrĩirie o mĩaka mĩingĩ, ũrĩmi wa mahua wambĩrĩirie mĩaka ya 1920, na gũkinyĩria ũmũthĩ mahua mararehera bũrũri gĩcunjĩ kĩa 1.5 harĩ igana kĩa ũtonga wa bũrũri. Maya no mamwe ma maũndũ marĩa makĩrĩ thĩinĩ wa rũhonge rũrũ rũkĩandĩka makĩria ya andũ milioni 2 itha mĩgũnda-inĩ ya mahua, gwetha thoko na maũndũ-inĩ marĩa mangĩ. Reke tũingĩre tũmenye maingĩ megiĩ ũrĩmi wa ihũa rĩrĩ rĩrĩa tũritũhĩra rĩtwa. Mathe, nĩ tuoka ai gũkũ rĩu reke tũmenye igũrũ rĩgiĩ ihũa rĩrĩ tũtarahota kũgweta rĩtwa. Kwĩrwo atĩa? Bora. Karibu. Thengio mũno rĩu gĩtũthomithia maũndũ maya. Thengio nĩ gũtinyita ũgeni thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ waku. Na no nyende kũmenya hihi ũrĩmi ũyũ wambĩrĩirie rĩ, na hihi nĩkĩ gĩatũmire wambĩrĩrie ũrĩmi wa mahũa maya? Ũrĩmi ũyũ no njuge ndambĩrĩirie ta mĩaka 5 mĩthiru, na nĩ kuona ndonire ingĩenda kũrĩma kĩndũ ndĩrĩmaga ihinda ikuhĩ, ngarĩkia na ngatwara thoko. Na nĩkĩo ndathurire mahũa maya tondũ matikoragwo me mahinda iraihu. Okay, na ndiĩ kana hihi harĩ ũrĩmi ũngĩ wagĩkoretwo wĩkĩte nĩgetha ũgĩcompare ũkĩona mũico maya nĩmo maragũka wega? Nĩ ndageretie kũhanda indo ingĩ ta herbs, na ndarora tondũ ciothe ciarĩ cia gũthiĩ Rũraya. Ndarora ngona rĩngĩ nĩ irathũkĩra njĩra, ũkerwo gũtirĩ kĩndũ ũkũheo. Ngĩona ngwenda kĩndũ ndĩrendagia gũkũ bũrũri-inĩ, kĩndũ ndĩrendagia gũkuhĩ kũndũ ingĩthiĩ nyone. Na kuma waingĩra mahũa-inĩ kũringana nawe maragũtwara atĩa? Kuma ndaingĩra mahũa-inĩ no njuge nĩ mega, tondũ wona wahanda wanina mĩeri 2 mũndũ nĩ athiaga thoko na ũgakĩinũka ona kĩndũ maita marĩa maingĩ. O ta ũrĩa kũrĩa kũngĩ kwĩ hĩndĩ ũgũkĩrĩma na ũkaga gwĩka atĩ gũkĩona kĩndũ, no maita maingĩ mahũa maya wathiĩ thoko, wakora thoko ĩ njega nĩ ũcokaga na kĩndũ. Andũ rĩmwe nĩ meciragia ũkĩenda kũhanda kĩndũ no nginya wambe ũmenye kana nĩ kĩagĩrĩire handũ hau. Ndiũĩ gĩtũmi gĩaku gĩa kũhanda mahũa maya gũkũ nĩkĩ, na gĩtwaranaga atĩa na rĩera rĩa gũkũ? Gĩtũmi gĩa thure mahũa maya nĩ tondũ gũkũ nĩ kũrĩ ũrugarĩ na nĩ mendete ũrugarĩ. Nĩ twageretie mangĩ no mau ngwĩciria mendaga kũndũ kwĩna heho hanini, tondũ gwakinyaga hĩndĩ ya riũa rĩara mũno magathũka, no maya nĩ mendete ũrugarĩ. Nĩ njũĩ no korwo kĩrĩ mũrerero wa kaunti ĩno ya Murang'a, na kana hihi o kaunti ĩngĩ thĩinĩ wa Mount Kenya, we wakinyire hakũmenyana na mahũa maya reke ndĩmete mums tondũ nĩguo ndĩraigua andũ aingĩ makĩmeta, ndiĩ wakinyire ha ũgĩtigana na meciria ma andũ arĩa angĩ ũkĩingĩrĩra mahũa-inĩ maya? Rĩrĩa twakũragia herbs he mũrata twatwaranaga nake ikinya gwa ikinya, niĩ ndĩrakũria ũũ ndĩrendia gũkũ, na nĩ gwakinyire handũ akĩnjĩra we nĩ anoga nĩ kũgeria kwendia herbs thĩna cio ciarĩ kwendia. Nĩguo akĩnjĩra he mahũa arageria makũragio nĩ mwarĩ wa nyina tene, na nĩ atwarĩte thoko ta maita merĩ na nionete ta memega, ngĩkĩmwĩra nyonie.
na rĩu kuma hau rĩ na niĩ ngĩkiuga ngĩkorwo we nĩomĩrĩirio na niĩ nĩngũmĩrĩria nĩmo ngũtwarana namo kahora kahora na nginyanagia hau nginyĩte ndigĩciria gũcoka na thutha. Kuma ũka itũra rĩrĩ nĩ njũĩ gũkũ gũtiarĩ greenhouse no nĩ kũrĩ maũndũ ũrĩmi ũyũ waku ũteithĩtie kwa mũhiano nginya arĩa makuhĩrĩirie haha tũtarĩrie kaũndũ kau hihi? Kuma ndoka gũkũ reke njuge nĩ ndambire gũthĩnĩka tondũ gwitũ ti gũkuhĩ, koguo ndambire kũmenyana na mwene mũgũnda ũyũ wĩ haha hakuhĩ ngĩkĩmwĩra njethera andũ a wĩra na tũgĩthiĩ ũguo tũmenyanĩte nao na rĩu reke njuge ndiangoragwo na atumia 4 kana 5 na athuri 2 mamenyaga nĩ mariũka wĩra gũkũ na mathiĩ mone gĩa kũrĩa. Koguo no tuge nĩ ũrahonia nyũmba cigana ũna kumana na gĩikaro gĩkĩ? Nĩ honagia nyũmba cigana ũna na mahũa maya. Na rĩngĩ mũndũ rĩrĩa aigua ũrĩmi ta wa mahũa aingĩ meciragia nĩ ũkĩ ũthondeke structures nditũ kana nene, ta matarĩrie ũhũthũ wa structure ciaku na nginya ũrĩa ũhotete gũkuhĩrĩria maĩ ũrĩa ũtarahũthĩra mbeca nyingĩ na production ya mahũa maya, ta tũtarĩrie ũhũthũ wa ũrĩmi ũyũ waku. Reke tuge ũngĩciria ũhoro wa gwaka greenhouses andũ aingĩ meciragia gwaka ya cuma nĩyo ĩ goro mũno hau nĩho andũ aingĩ makuagĩra ngoro, no niĩ rĩrĩa ndeciririe ũrĩmi wa greenhouse he mũthuri ũciakaga nĩwe ndetire akĩndarĩria kahora tũkũbatara kĩ na kĩ na kĩ na angĩkorwo nĩ mĩtĩ tũtirutaga kũnene twethagwo itũra mũndũ wĩna mĩtĩ angĩendia kũu nĩkuo tũgũraga na maratathi namo tuge rĩu nĩ kwagire kambuni nyingĩ mũno ciendagia maratathi nĩmagĩire raithi matirĩ goro ũrĩa marĩ na niĩ ndoka gũkũ ndambĩrĩirie na greenhouse ĩno tũrĩ karĩa ũgaikio ũũ no nĩ ndonaga ndarĩma ũũ kaigana nĩ ndĩrona kĩndũ ngĩgĩthiĩ ũguo njigĩte ciringi 1 2 3 ngĩaka ya kerĩ na rĩu ke tuge ndĩ greenhouse ya gatatũ na rĩu ndingĩona mũgũnda ndingĩona hangĩ ha gwaka greenhouse, koguo ngwenda kũigania na ici 3 nĩ tondũ ũrĩa tũhandaga mahũa nĩ cindeithagia mũno tondũ nĩ ngoragwo na mahũa me stage ta 6. Greenhouse ĩno ĩna stage 2 ĩyo ĩngĩ stage 2 ĩyo ĩngĩ stage 2. Ta tũhe stage icio na njĩra o ya ũkuhĩ, ta rĩu ta haha tũrĩ ĩno nĩ stage ĩrĩkũ? Rĩu stage ĩno tũrĩ twĩ stage matigĩtie wiki 3 makũre, koguo mena wiki 5 kuma mahandwo na stage ĩno tũrĩ rĩu nĩ makoragwo maruta ndiĩ kana nĩ mũrakĩona tũnyamũ tũhana tũmĩbira haha igũrũ na nĩho tugaga nĩ tũrutaga kamwe karĩa koimire mbere nĩyo stage ĩyo tũrĩ na rĩu wona twaruta kau tũngĩ tũtatũ kana tũna nĩ tũgũkũra wega tũhingũke ihũa ithaka na twaima rĩu maima stage ĩyo rĩu ihũa rĩaima no kũgetha mehere. Na twarĩkia kũgetha tũmamunyaga mothe tũkahanda rĩngĩ. Kanyamũ gaka mũkũhanda rĩ no nyende kũmenya mũrutaga kũ tondũ ndigwĩciria harĩ handũ ngorete ihũa rĩrĩ rĩkĩendio handũ. Kanyamũ gaka tũhandaga rĩ tũhandaga kanyamũ kanini kamũmera karengetwo mũtwe nĩko twendagĩrio nĩ kambuni ĩtagwo Fides Kenya kana Dumen Orange nĩo matwendagĩria, nĩo matinagia magatũbangĩra wega tũkenderio, tũu nĩtuo tũhandaga. No nyende kũmenya mahũa maya rĩ mũthia warĩkia kũmatua na weka maũndũ mothe rĩ we hihi wendagia nja ya bũrũri kana thoko yaku hotete kũmĩona ha? Mahũa makwa marĩkia gũtuo matithiaga nja ya bũrũri, nyendagio gũkũ tũtwaraga Nairobi handũ hetagwo City Market tũgakora andũ arĩa nao mendagia mahũa hau, rĩu niĩ ta mũrĩmi ngamenderia nao makenderia andũ acio angĩ. Kĩũria kĩmwe ingĩenda kũmenya hihi nĩ kũrĩ andũ ũhotete rĩngĩ kũingĩria ũrĩmi-inĩ ũyũ na Akenya nĩ ta maraigua kũhĩmbĩria ũrĩmi-inĩ ũrĩ na ũtiganu ta ũyũ wa mahũa maya? Kũrĩ arata akwa erĩ nacio nĩ mokĩte makona ũrĩa ndĩreka na makahĩmbĩria ũrĩmi wa mahũa tondũ mahũa ma wega wamona warĩma maita maingĩ thoko ĩkoragwo ĩho, nĩ ũgũkora andũ magwetereire na magũre.
kurikiriria tu ni mieri iriku hihi ungiuga ni gakoragwo kari keru na nĩ hihi thoko ya mahũa maya tureta mums ikoragwo igĩrĩ thĩ? Reke tuge mĩeri ĩrĩa mĩega mũno harĩ arĩmi a mums nĩ mweri wa ĩrĩ, mũthenya ũrĩa wĩtagwo Valentine. Twanjagĩrĩria kũharĩria mahũa ma Valentine o December. Tũĩ atĩ kuma mũico wa mweri wa Januari rĩ gũthiĩ nginya mũico wa mweri wa ĩrĩ mahũa makoragwo mabatarainie mũno, tũtihotaga kũhũnia thoko. Na mweri ningĩ wa 11 na December andũ aingĩ nĩ makoragwo na sherehe cia mohiki ciake, ona hĩndĩ ĩyo mahũa nĩ makoragwo mabatarainie mũno. Koguo rĩu ningĩ gwakinya mweri wa 10 nĩ tũhandaga mahũa kwa ũingĩ, tũtanyĩte nĩ tũkendia December, andũ meke mohiki, meke sherehe ciao. Mĩeri ĩrĩa tũhinyĩrĩrĩkaga mũno rĩ, reke tuge nĩ mweri wena na wetano ciana igĩcoka cukuru. Andũ aingĩ makoragwo marĩkia sherehe ciao, rĩu koguo tũtikoragwo na gwa kwendia, no matikĩaga gũthiĩ tũnini. Na mweri wa 7 ningĩenda tu ũtwĩre kana warĩrie ona atumia rĩngĩ a rika rĩaku kana arĩa makĩrĩkirie tene, kĩmere onawe warĩkirie ũkĩingĩra ũrĩmi-inĩ, ũrĩa nao mangĩkĩwerera o kaũndũ ta gaka nginyagia mbeũ njĩthĩ? Niĩ no njĩre mũndũ ũngĩkorwo wĩna mũgũnda na wĩna tũbeca tũnini ũkũhota gwaka ka greenhouse o kanini na ũhote gwĩkĩra maĩ, atĩ ũrĩmi nĩ mwega. Na ũrĩmi nĩ mwega tondũ rĩrĩa woka watukana na mĩmera ta ĩno ũkona tũmahũa tũrahingũka, ũiguaga gũkena na tiga gũkenia ngoro, mũico wa ũhoro nĩ ũgacoka ũthiĩ thoko na uinũke na mũtu. Thengiũ mũno mam nĩ gũtuonia igũrũ rĩgiĩ nginya mũkunyĩre wa mahũa maya. At least nĩ twathoma kaũndũ na mũroreri nĩ amenya maũndũ matiganĩte. Rĩu kuma haha ũrauga tũgũthiĩ ha? Kuma haha tũgũthiĩ he mahũa marĩa maratuo, marĩa makũrĩte magũthiĩ thoko, no rĩu na hau rĩ gũgũtigĩra mũtaaramu mũtwarane nake. Na twĩna mũtaaramu wa mahũa maya ũyũ ũkĩmarĩmĩte kwa ihinda iraya, na no nyende wambĩrĩrie na rĩtwa rĩaku na ũgĩtũtarĩrie process ya kũrĩma mahũa maya kuma harĩa kĩanjĩrĩria rĩ ĩkoragwo ĩhana atĩa? Okay, thengiũ mũno na karibu gũkũ. Hamarĩtwa njĩtagwo James Gĩcũkĩ, agronomist. Ĩyo nĩyo professional yakwa na nĩ ngũmũ-take through ũhoro wa mahũa tũmetaga chrysanthemums, no tondũ rĩtwa rĩu nĩ inene rĩ, nĩ rĩtwa rĩa Netherlands rĩ, Kenyans twĩtaga mums, short form ya chrysanthemums. Basically mums nĩ ta mũmera o ũrĩa ũngĩ wothe, nĩ wendaga fertilizer, nĩ wendaga gũpreventwo na mĩrimũ na care o yothe o ta ĩrĩa ũngĩhe mũmera ũrĩa ũngĩ. Kwanjĩrĩria na ũrĩa twĩkaga land preparation, to rĩrĩa wonire greenhouse ĩrĩa ĩngĩ, twambaga tũkarĩma tĩri witũ, tugacoka twarĩkia kũrĩma tukatukania na thumu wa mbũri, nĩguo tũpuribaga mũno. Twarĩkia gũtukania na thumu wa mbũri, nĩ tũcokaga tũgekĩra drip ta icio wonaga, tondũ tũtũmagĩra drip irrigation system, tondũ nĩcio njega na kũhe mahũa. Twarĩkia gwĩka ũguo, tukoya our cuttings tũtikoragwo nacio, nĩ gũcocaga from breeders, matũrehaga cuttings tũgoka tũkahanda. Maybe no ũhote kũria nĩkĩ gĩtũmaga spacing ya chrysanthemums, spacing ya twĩkĩraga 5 to 7 centimeters kuma mũmera nginya ũrĩa ũngĩ 7 centimeters, na apart kuma mũmera ũyũ ũngĩ, nĩ understand what I mean by apart, tũgekĩra 5 centimeters. Twarĩkia hau no nginya ũgakorwo ũkĩmenya, ũgakorwo ũkĩyũria ciũria nyingĩ. Kĩũria kĩa mbere ta rĩrĩ, tondũ mũmera ũyũ waku nĩ waũhanda rĩ, ũrĩ ũbindaga nake, ũrĩrĩaga irio ciaguo o ta mũndũ tũtikĩendaga irio, na toguo mũmera ũkoragwo hana. Basically rĩrĩa twarĩkia kũũhanda, nĩ njanjirie gũkwĩra nĩ twĩkĩraga thumu. Thumu nĩ ũteithagia na kuongerera nutrients thĩinĩ wa mũmera waku, na no ũteithagia gwĩka ũrĩa kũ-hold moisture contact, wanyita, na nĩ ũhũthagia nginya tĩri waku. Ũcio nĩguo bata ũmwe wa thumu. Twarĩkia ũguo
nigurugite hanini kidogo nitwambaga gwika soil testing nigetha tumenye tiri witu ri niki wina kio, tumenye tiri witu ri wina nitrogen nyingi kana wina phosphorus nyingi. For our case nitwikite our soil test na tukiona tiri witu ri nduri na nitrogen nyingi, koguo in our feeding nitukoragwo tugikirira muno fertilizer ina high nitrogen. Tucoke haria ngukwanjiririe ntwarikia kuhanda mumera witu, twarikia gwikira cuttings twagakira tiri-ini. Fertilizer iria tuoyaga ni fertilizer ina high phosphorus. High phosphorus ni undu wake root development. Phosphorus ni teithagia muno ni undu wa miri. Riu ni kanini no nginya miri ihote gwikinyira wega. Twarikia hau after 3 weeks iyo tumikiraga in planting after 3 weeks ri tugacoka tugekira fertilizer ina high nitrogen. No understand, nitrogen ni guteithia mumera ucio uchangamke na at least ukoro na rive, ukoro more vegetative. After there ri hari mweri na wiki igiri tugekira fertilizer ina high potassium. Potassium iko standard for 4K. Ni undu wake ni tukwenda ihua ritu rikorwo rina kiongo kinene na riko ina ciongo nyingi. Alafu potassium ni teithagia ihua riko ri mocaine iri kahota gukushiriria. That's why twandaga potassium. Yeah. And then another thing no nginya ukorwo ukiyuria atiriri mumera waku ri niki ni tugunyu turiku turiaga muno ka tutambi. Tando ta bebe ri example ri bebe ni tuwe ni iriagwo muno ni fallworm. Naguo mumera uyu wa chrysanthemums ri uriagwo muno niki ni turi tutambi twiri turi very common na nungia gutumenyerera wega ni tuthukagia mumera waku. Gatambi ka mbere getagwo thrips Tui thrips umitaga atia na Gikuyu. Thrips ni ritwa ria Githungu tukumita uguo thrips na gakere ni leaf miner. Thrips muno iriaga ihua rio riene kiongore ke ihua nona riu ta riri uriracaine the white and the yellow. Thrips ugakora kahua gaku gekunjire kana ni karanjia gucenjia rangi, okorwo ni ka white ukanjia kuona nirianjia kuhana ta black, ni gukunjio kunjitwo muno ni thrips. Alafu gatambi kangi getagwo leaf miner. Leaf miner kariaga mahuti, riu uria twikaga ri tutietagirira nginya riria mumera waku ririo ni thrips ka uririo ni leaf miner. Uria twikaga ni tukuona program tumitaga spray program, na most cases ha tumika every week no nginya tukona wa spraying nigetha to prevent. Rimwe ni igwaga andu makiuga mahuraga ndawa riria mumera warikia kuingia, riria gatambi karikia kuingia thiini wa mumera. No ririkana riria kaingira thiini wa mumera ni uriko na challenge, no nginya karika some damage, no nginya karika some effect. Nigauko kariarite na gukaruta ni costly. Na rigi turi hau hard dripping no tuge turi hau hard dumping no tuge gitumi kinene giaku kuhuthira dripping ni kugiririria murimu ucio wa dampness. System ino ni giragiriria gukorwo mai maingi magikinya teri-ini hii. Thengi ni kiuria kiu. Uhoro wa drips ri one ututeithagia ati we ndukunoga muno ugikira mai tondu no ball kaka kuhingura na mumera waku wanjie kunywa mai. Undu ungi ututeithagia na irrigation ino ya dripping mai ni ukuhota kumagauge. Tariu mundu uri uratumira faro ri ona ndungihota ku access mai macio uria wamekira, no riu drip ni ukuhota guthii ukiroraga mai macio ni maiganu kana ti maiganu. Koguo ni you are able to control uhoro wa dumping. Another thing twikaga ri ndugikira mai moderate, ti mai maingi uguo na ti mai tunini tondu ni uradika ni urenda rooting. Uria twikaga to make sure ati in case tondu rimwe mai no magikire utakumenya nitu drenchaga tiri witu kamuira tuhandite. In case hena dumping twa drench na fungicide, he fungicide tutumagira muno ni fungicide na carbendazim, molecule ya carbendazim. Twarikia ku drench riu twi sure ati mumera witu twahanda tutigwika atia tutigukona na dumping. Murimu wa keri ni murimu witagwo rust. Rimwe no uthii ukore ihua riaku
rina last area ya normal ta mabati uria ukoroga ni marotete ona rimwe ni ukoraga iyo no last area nyitaga kiria inyitaga mahua maya no uthii ukore rimwe mahua maku mahana brown ni maringe ni last yaingira mumera-ini waku kurikava ni uhoro muritu muno na most cases ni ukoraga ndunahota kurikava mumera ucio waku na riu wathii haria thoko nona no agori ni mora riu ihua riri tumanenjeire mirimu ino na tutambi tutu tutaririe riu kuma hau riria kinyia mieri ino iri na ona ritakinyite mieri ino iri riambia ku flower ri ni nyonire handu twakonya kiongo kia mbere riu rwita agronomist no nyende tutaririe twambire gukonya kiongo kiu ni undu wake. Okay, jabe ngureke bice tigukonya tukonyaga ni kindu twitaga pinching off kana knocking of the head. Ihua riri uri urona mundigario rigikura ri he gacuti karia kaumira ka mbere. The moment gacuti karia kaumira ka mbere ri ni kagiragia ukoro mahua mangi makoro me mahua manene. Ihua quality no nginya ukorwo na cluster ndiramaanisha atiriri no nginya ukorwo na ciongo ithatu kana inya. Riu riri kia mbere kiaumira ri ni kihotaga kunywa maya mangi ungia ukiruta ugakora tuhua tutu tungiri twikanda ri ni tunini ni twanyiha muno nikio tupinchaga riri ria mbere kiuria kiu ndacokia wega nikio twikaga pinching na tupinchaga riria kario kanini tutirekaga ihua riko ri brumete hau gucienda nyita wega na mahua maya ni makinyia mieri iyo iri urauga makinyanagira gukorwo ni makuru ka ni magimaru tarutaririe umenyaga atia ihua ni ria kinyanira no rikire na mutuire wamo naguo ukoragwo uhana atia. Riri ihua riaku ria kinya ri wambere kindu kia mbere gigutuma umenye ihua riaku ni ria kinya ni huria ngwirire no nginya ukorwo na expectation ta murimi tondu ndahanda umuthi ri ihua ri njeteire ngatua ri njanjirie gukwira rithia mieri iri koguo haria mieri iri irakinyira ri we wita murimi ri back of your mind ni uramenya ndi hakuhi gutua mahua makwa iyo ni kiria kia mbere. Ria keri ni ukurora ihua kiongo kiario tondu he handu rikinyaga rigacanwa rigakinya mwisho ni kuonania riti ngithii handu hangi na riu ria kiri hau ni guitika riguitika koguo ri ona kiongo ni kimataga. Kindu kia mbere uria ubatie kurora diameter yario wathiuruka diameter yario ubatie gukorwo na diameter ya centimeter 7 centimeter 8 ihua riu ni ikinyi. Runa tatugika mathabu mahana atia kuma haria kiambiriria nginya muthia greenhouse time urona tegi hota rigi kuhe mundu tabisha tashigana. Okay, ndigikwira horo wa greenhouse tondu ni ugikoroga kuri andu mena dimension different ni gukora kwina mundu ina greenhouse ya 8 by 60 ungi ena 8 by 10 no ugika calculation ya meter squared mita yaku ufatie gukorwo na around 50 to 60 cuttings per meter squared. You can understand. Now from there, wotete kumenya ni namba cigana meter squared yaku iri we able gu calculate mugunda waku kana greenhouse yaku ria igana ri ukwenda mahua maigana atia. In our case twaririria haha ugitokorora twina greenhouse guku turugamite ici ni greenhouse igiri twacita greenhouse igiri tondu ni rona twina different stages 8 by 30 times 2 na 8 by 30 tungitumira standard ino tutumagira mahua 10,500 8 by 30 no riu ni ugithii ukore riri our case no na twina drip line 5 ni ukora he murimi wikirite 2 gukora he murimi wikirite 3 we murimi wikirite 4 no our case twina 5 na twikiraga mahua 10,500 cuttings. Thank you muno James ni tondu wa gututhomithi iguru rigie mahua maya na riu ingienda utuonie rwa riri ni machua kana ni rigimarite utuonie riu mutuire wario kono tuthio haha mbere utuonie ndona ma nyugukite wega biu utuonie riu riri ikuru wega na mutuire wario na mauthi mario gutwiraga iguru rigi ihua riri ikuru. Okay, riu ni gugitwira rimwe ri ni ikinyu riu gitua kurirwa uria ngukoretwo ndakwira kiongo kia ihua riri ni inene
na rĩna cluster ta rĩrĩ na mahũa mana o ũrĩa ũkoretwo ndakwĩra, na nĩ ũrona length ihũa rĩrĩ nĩ rĩkĩrĩtie 65 cm nĩ standard. Mendaga length, matiendaga mahũa makuhĩ na ningĩ ti maraihu mũno, koguo ũhoro wa 65 cm to 70 you are good to go in the market. Koguo ihũa rĩrĩ nĩ ikinyu Kĩndĩrĩnyitĩ na moko, na niĩ ona no nyende ũnduĩre maigana ona nĩgetha ona niĩ ngĩaũrwo ndagĩkinya mũciĩ nĩgetha ngĩinũkie. Yes. Good. Rĩu no njuge ndĩna bunch yakwa, na mũrori wa Kameme TV ũngĩrora mahũa maya nĩ makinyanĩru o wega na nĩ mathaka. Ũmũthĩ tũgũthomaga megiĩ ihũa rĩrĩ tũreta mums, na tũrarĩta mums nĩ tondũ rĩtwa rĩarĩo to rĩhũthũ, na twĩ kaunti-inĩ ya Mũrang'a angĩkorwo ihũa rĩrĩ nĩ rĩrakũra Maragwa kaunti-inĩ ya Mũrang'a, ona kwanyu no rĩkũre ũngĩhota tu gũthondeka ka greenhouse, nĩ tondũ tũkaga tu to gũkuonia igũrũ rĩgiĩ ũrĩmi, no nĩ ũrĩmi na gũthondeka mbeca kumana na tĩri ũrĩa ũrahũthĩra. Ĩno nĩ tabarĩra ya Kayũ ka Mũrĩmi nginyagia mũthenya ũngĩ ta ũyũ rĩrĩa tũgathiĩ na mbere na gũgũthomithia maingĩ megiĩ ũrĩmi. Tuge tũcemanie mũthenya ũngĩ o ta ũyũ.